Itũra-inĩ rĩa Kware Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado turakora Muiruri akiongania icunjĩ cia mabati na cia mbaũ iria itigarĩte thutha wa itinga kũmũrokera rũcinĩ na kũmũmomorera nyũmba yake broti-inĩ harĩa akĩte. Mokire niĩ ngĩkorwo nĩ mũndũ ngĩigua mũrango aringwo thaa 11. Ngĩmũria nĩ wanjirie toka ntũgũthera kĩmbe hĩndĩ karagita nĩ kanjitie na gũkũ gwĩka atĩ itinga gaka kanyũrũrũ. Muiruri atũrĩte broti-inĩ ĩno yake kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na atũire arĩhĩire marĩhi ma tĩri kũrĩ kanjũ ya Kajiado, no mwaka-inĩ wa 2011 onire o marũa ma mũndũ ũrauga broti ĩyo nĩ yake. Na ndokire gũkũ 1979 nyũmba ngĩaka 1980 haha rĩu ndĩ tũgĩkwo verification 1999 nigetha 2000 kuheano allotment until now ni miaka 10 tukoretwo twina cira o hindi no marwa allotment twahetwo 10 years back. Arauga athiĩte igoti-inĩ maita makĩria 10 magacemanie na mũndũ ũcio ugaga broti yake nĩ yake, no matirĩ monana na ndarĩ athikĩrĩrio nĩ igoti rĩa Kajiado na ona rĩa Nairobi kũrĩa cira ũcio wanatwarwo, na mũmũthitangi kana wakiri wake matirĩ moneka igoti-inĩ na ndamenyaga ũrĩa igoti rĩarutire watho ehere broti-inĩ ĩyo yake, kuona ona cira ndũrĩ wathikĩrĩrio. Kĩrĩa wĩhokete gĩgũteithie kĩngĩa gũteithia nĩ ũkorakara thutha wa marakara rĩ nĩ hasira na hasira ĩkaga hasara. Family ingĩ ya mũtumia ũgwĩtwo Waruga ĩhetwo ũikaro mwena wa Kiserian thutha wa mũndũ marigainie kũrĩa mũthuri wake macenjanie mũgũnda mĩaka-inĩ ya 70. Mũndũ ũcio athamire mũgũnda-inĩ wa mũthuri wa Waruga ũrĩa warĩ hakuhĩ na barabara nĩ ũndũ wa itũmi cia biacara, no ona thengia ya kũgarũranĩra marũa ma mũgũnda mũndũ ũyũ acokire kũhamũrithia family ya Waruga mũgũnda-inĩ ũrĩa amĩgarũrĩire mũthuri wa Waruga akua, na rĩu akĩoya mĩgũnda yerĩ ũrĩa warĩ wake na ũrĩa warĩ wa family ya Waruga. Rĩu ũcio rĩ nĩguo tũratwĩre tũkinyagĩra tũtiramũkinyagĩra ũrĩa agĩcenjirie tondũ nĩ akiugire nĩ macenjanirie nĩ makĩũranĩra tũranjiba akĩragio ũyũ naguo ũyũ wakĩmũcenjeirie rĩ ũrenda atĩa naguo. Finally mũndũ ũcio oria igawe mũgũnda nĩ thirikari na mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wa mũthuri ũcio warĩ wake, ingĩcoka te thirikari ingĩcoke mũhe mũgũnda warĩ wake na mũgũnda ũcio acenjanĩirie baba na akiuga na taito yo tutamenyire atiriri kai kwĩ thirikari bũrũri wa Kenya kwĩ thirikari maita merĩ iraheana taito mwena ũyũ na ĩkaheana mwena ũyũ. Ũkora ũyũ wothe wa ũheani wa taito igĩrĩ cia mũgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado ũratarĩrio na njĩra njega nĩ gavana wa kaunti ĩyo, akiuga nĩ ngero ĩrigithĩtie na ona nĩ erĩga kũhinga wabici cia mĩgũnda cia Ngong'u, akiuga kũu nĩkuo ũkora ũyũ wothe ũtabanagĩrio. The history of Kajiado and land has been synonymous to that of disorder, corruption, impunity, the strong having their way, and is something that we purpose as an administration to reverse. Hakuna mtu ambaye ana haki. Unabeba sote tulii lakini green card una uhakika kama ni watu wengine wako nayo. Uheani wa taito igĩrĩ harĩ mũgũnda ũmwe nĩ thĩna ũrĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Double allocation ya mĩgũnda nĩ kuga atĩ mũgũnda ũmwe wĩna documents cia andũ aingĩ, aitha andũ erĩ, atatũ, ana kana atano kana ona ingĩ gũkĩra ũguo. Na njĩra ĩmwe ĩkoragwo yũkĩte nĩguo gũgakorwo na fake title deeds itarĩ na records kwa lands office. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ lands officers aria mateitĩkĩtie kana aria matendaga kũrũmĩrĩra watho kana aria mendaga gũtonga na ihenya magetia mbeca cia mahaki na makarejista mũgũnda maita merĩ. Na double allocation ici koretwo mũno matũra-inĩ ma mataũni, urban areas nĩmo makoretwo na maũndũ macio ma double allocation, nĩ tondũ waheo waroketwo mũgũnda in an urban area nĩ ũheagwo mĩaka 24 months udevelop mũgũnda ũcio, na andũ aingĩ matiamenyire ũhoro wa watho ũcio wa taito ya urban areas.
na kwoguo local authority iria ciarĩ kuo manuti mĩeri 24 nĩ yahĩtũka ũtakĩte nĩ makoragwo auctioni nĩ ma-auctionaga plot icio ciaku na angĩ matakĩrĩ na mĩtugo mĩkinyanĩru nĩ megũthiĩ ona makahe mũndũ ũngĩ kĩa kĩu gĩaku nĩ tondũ ti gĩake gĩtidevelopetwo na wendu onekete. Ũguo nĩ kuonania nĩ andũ marĩkoragwo na maratathi manyitĩte mareta title deeds na matirĩ na mĩgũnda on the ground. Na ona magoti ma bũrũri nĩ morotetwo makĩrĩkana maroraga kĩrĩa kĩ mũhuko na kũnyamaria arĩa matarĩ na njĩra ya kũruta mawatho marĩa metagwo court order mategũthingatithia kĩhoto. Haha igoti no rĩkinyire nĩ gũtũtarĩria rĩngĩkinya nĩ kũruta ũhoro wa title igĩrĩ nĩkĩ na igoti nĩ thirikari ĩmwe. Kaĩ kwĩna ũkora thĩinĩ wa thirikari tũtarahota kũmenya ũngĩkorwo nĩ kũruta title igĩrĩ. Nĩ ũhutĩtie andũ aingĩ, nĩ andũ aingĩ makoragwo makerera atĩ mena documents cia mũgũnda na kũrĩ andũ angĩ marĩ na documents cia mũgũnda. Gũtirĩ handũ Kenya, ũthiĩ Mombasa, Nairobi, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na mĩgũnda ĩrĩ na andũ erĩ kana atatũ mena maratathi mayo. Mwena wa Ngariama kaunti-inĩ ya Kirinyaga thĩna ũyũ ũimbĩte ta baruni na ona cia taitũ gũkũ ciaragio na mĩhehu nĩ amu hakuhĩ o mũgũnda gũkũ ũrĩ na taitũ makĩria ya igĩrĩ na kwaria cia mĩgũnda gũkũ kana taitũ nĩ gwĩtia ũgwati. Ndeto ĩno nĩyo ĩgũmĩire athuri a kanitha wa Deliverance arĩa magũrire mũgũnda marĩ hamwe mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos na kuma magũra matirĩ makinyithia magũrũ mao kuo nĩ amu mamenyeka kana monerwo haraya makoraga metereirwo na hiũ na ndotono nĩ andũ angĩ arĩa maugaga marĩ na taitũ cia mĩgũnda ĩyo yao. Twarĩkia kũgũra mũgũnda ũyũ thirikari ĩgĩtũhe taitũ ici tũnyitĩte o mũndũ harĩ na taitũ yake na twarĩkia kũgĩa na taitũ ici andũ angĩ magĩũka makĩingĩra mũgũnda ũcio makĩambĩria kũgayania na makĩambĩria kwenderia andũ icunjĩ mũgũnda ũrĩa nĩ witũ. Ndoe nĩ kũngũcetwo na family yakwa ngĩtigithua wĩra ngĩtiga wĩra I'm jobless still in town ndona gwaka nĩ ũndũ mũgũnda ũrĩa ndaigĩte mbeca ciakwa ciothe tũtirĩ twabota gũcetwo kuo. Andũ arĩa marĩ na dispute cia mĩgũnda kana migogoro ya dispute cia migogoro ya migunda ni undu wa ownership turamera mathi magoti-inĩ nigetha igoti rihote gutuhe kindu gitagwo status quo iria ithuĩ as a committee tungihota gutekereza kana tuge riu undu guo guikara mundu ndagake nyũmba mundu ndakendie mũgũnda na mundu ndakagae mũgũnda. Kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ marauga marĩ na taitũ cia ciea iria nĩ mũgũnda wa wabici ya gavana wa kaunti ĩyo taũni-inĩ ya Nanyuki makiuga mendeirio ciea icio nĩ komishona wa mĩgũnda no rĩu nĩ mahamũrithĩtio nĩ wabici ya gavana Laikipia. Ngũrire mĩaka 20 kuma kũrĩ county government na ndarĩkia kũheo nĩ ndahethire ngĩheo approval ya gwaka na ngĩaka. Turenda kũrũmĩrĩra na nĩ turenda ĩyo ĩiguĩke hihi yahota kũiguĩka Kenya yothe rĩ nĩ wega tondũ na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũratunyana nĩ indo tũgũrĩte na mbeca citũ. Angĩkorwo nyamũ ici ti cia marĩ thirikari ĩno tondũ ĩno nĩ national government ĩheanĩte nyamũ ĩno rĩ ĩheanĩte ĩkĩmenyaga nĩ kĩrĩa nĩ kiwanja kĩu kĩarĩ gĩa kanjũ. O gũkũ Nanyuki kũrĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie arĩ na taitũ ya ceceni ya borithi ya Mũthaiga rĩrĩ nayo ceceni ĩyo ĩrĩ na taitũ ya mũgũnda ũcio ngucanio ĩrĩa ĩrathuthurio nĩ komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ hĩndĩ gũkũra gwa taũni ĩrĩa nene kaunti-inĩ ĩyo ya Olkalau kwanjĩrĩirie thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kwanjĩrĩria gũthũrima rĩngĩ taitũ cia ciea cia Olkalau na guothe kaunti-inĩ ĩyo na nĩ kũmenyekete atĩ kũrĩ mũndũ wĩna taitũ ya mũgũnda ũrĩa wabici ya gavana wa Nyandarua yakĩtwo. Nyandarua tũkoretwo twĩ settlement scheme. Nyandarua ni andũ matuĩkire aingĩ ao gũtuĩka settled gũkũ na hĩndĩ ĩyo
nĩ gwĩkoretwo na thĩna tondũ andũ amwe matiokire angĩ nĩ mokire mũndũ oka kuonio mũgũnda wake akonio namba ya mũgũnda ũngĩ koguo nĩ kwagĩire na indo twĩtaga mix up na mix up icio nĩ tũkoretwo igĩthumbũra andũ aingĩ na to gũthumbũra andũ nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ na title nĩ gũthumbũra andũ kinya development ndĩokire hĩndĩ ĩyo thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene group ĩyo task force ĩyo ĩrageragia gũsort nĩ gũkũ Olkalau kwĩna broti ta 5,000 no gũtirĩ mũndũ ũngiuga ĩno nĩ yake na surety ndarĩ nama tondũ ona nĩ twambire kũrũgamia ũheani wa title Olkalau nĩgetha tũingĩre fairo-inĩ ici tweherie mathĩna maya ma double allocation tweherie mathĩna maya ma andũ mangĩkorwo magrabĩte ciaya ciene na tũcoke ona tweherie maratathi fake allotment letters icio nĩguo ũndũ ũrĩa governor ekire timu ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na already title ta 2,600 nĩ cituĩkĩte sorted tukaverify tukavalidate na tukera ene make Ugwati wa andũ gũkorwo marĩ na taito igĩrĩ cia mũgũnda ũmwe ndũngĩtarĩrĩka nĩ amu mĩgũnda yanacũngĩrĩria ngero na ũitangĩki wa thakame na to ũguo tu gũtingĩkorwo na development tondũ nĩ gũkũriga nũ ũgũkũria mũgũnda ũcio ũngĩthi magoti-inĩ kwĩna macira maingĩ mũno na rĩu cira ũrĩ igoti-inĩ gũtingĩmenyeka nũ ũgũkũria mũndũ angĩenda gwaka ndangĩhota gwaka tondu cira uri igoti-inĩ. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũnyorotha thũgũrĩ ya mĩgũnda na ũheani wa title bũrũri-inĩ nĩguo kũhũrana na ũkora thũgũrĩ-inĩ ĩno. Mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda nĩ abataire gũkorwo na wakiri. Na ndirauga mawakiri mothe nĩ mega tondũ namwe nĩ marutaga mawĩra macio moru. Acarie wakiri ũrĩa angĩtĩkia nĩguo amwĩre athuthurie mũgũnda ũcio amenye kana mũgũnda ũcio arenda kũgũra nĩ wĩna maratathi mama kana ndũrĩ na maratathi mama. No ona mũndũ ũcio angĩenda gwĩ-satisfy tondũ rĩngĩ ona mawakiri nĩ gwathũkire bũrũri nĩ abataire gũthiĩ kwa Lord's office onake agerie njĩra ĩrĩa angĩmenya atĩ mũgũnda ũrĩa aragũra wĩna document cia ma. Rĩu ũrĩa tũngĩũria thirikari nĩ tũteithie yũke eherie andũ acio na ĩtũteithie kũingĩra mũgũnda ũcio tondũ nĩ witũ nĩgetha tũingĩre twake na tũ-occupy. Ingĩhoya ũigĩrĩrĩku ũngĩ thoni icio ciegerie kweherio nĩgetha tũthengie mĩrimũ ya depression kũgitĩra bũrũri ti ũndũ ũngĩ kĩmĩrĩ na hakiri nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. So what you see the staff in the background doing is basically just validating the data, looking at a file that was uploaded, comparing with the physical record and making sure that the information is the same and that we have authentic records on the system. Cases of double registrations, I think, will be significantly managed by this process. Cases of people fraudulently transferring people's land to other persons will be significantly managed. Cases of people trying to acquire property illegally, in my view, will be managed by this process. We hope that transacting business with this ministry will be 100% digital. Nikio kĩgirĩko gĩtũngĩte bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, honge nyingĩ cia mũingĩ hamwe na honge itiganĩte cia thirikari, mwĩhoko ũrĩa atĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nĩ gĩkoneka rĩrĩa thirikari ĩgakinyanĩria kũna ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.